Kwambĩrĩrio gwa kĩthĩi gĩkĩ nĩ arĩmi a kahũa a thothaitĩ ya Mũrwe kuma kaunti ya Embu warĩ mwambĩrĩrio wa mwĩrĩgĩrĩro wao atĩ nĩmekwambĩrĩria kũgunĩka na ũrĩmi wa mũmero wa kahũa kuona matanyaga kwĩthĩĩra na kwĩyenderia o ene. No kuma thirikari yendekithia rũvonge rwa new KPCU nĩruo rũrĩthĩaga na kwendia kahũa rĩkoretwo rĩrĩ iringa rĩnene kũrĩ arĩmi aya gũkũ makiuga itua rĩa thirikari nĩrĩgũcokia na vũva ũrĩmi ũyũ. Twathondekaga mira niketha kahũa getu kagevario na kavote kũrete mbeca na gateithie mũrĩmi. Nikĩo gĩtũmi gĩa kũthondeka mira ĩno ya Mũrwe. Na rĩu ũkathi kũroria gũcokio KPCU nĩ kuga mira yetu ndĩna wĩra gũtirĩ ũndũ twekire. Na rĩu ũrĩa tũngĩenda mira ĩno yetu ĩvewe license. Kahũa korwo no tũmiragĩrĩra tũgacoka tũgecarĩria thoko tũkeyendagĩria ĩngĩkorwo ĩnjĩra ĩmwe mbega vandũ va gũcokio gwa KPCU ũrĩa guo tũtaramenya na kũrĩa ũrĩa kahũa gakendio no kaya mũgũria agĩũkaga gũkũ gwetũ agaga kũgũra nĩ tũgakorwo tũkĩmenya kahũa karauma mbia cigana atĩa. Ũgũri wa mũgũnda na macini ya kĩthĩi gĩkĩ ũtũmĩte arĩmi aya makorwo na thirĩ wa ciringi mirioni 137 kũrĩ rĩu maũrĩtie thirikari nene kũmavutĩra thirĩ ũyũ. No twende tũcamirwo rũni nĩ thirikari torĩa mheshimiwa Munya aukire akiuga nĩwatũcamirwe twacamirwa nigetha atĩ mbeca iria tũngĩkũrĩva rũni na interest yaruo tũkorwe tutaena cio icokerere mũrĩmi na mũrĩmi akinarũgama wega arĩme. Wavo marauga matigunĩkĩte na kĩgĩna kĩa ũkũria wa kahũa nĩ ũndũ thirikari ĩkoretwo ĩkĩmekĩrĩra mawatho maritũ nĩguo mavewe ngombo cia kĩgĩna gĩkĩ. Rũni rũu rwa Cherry Fund twĩta arĩmi a Mũrwe tũtianakinyĩrwo nĩruo tondũ rũtianakinya gũkũ gwetũ kuma rĩrĩa rwambĩrĩirie na katũtaramenya atĩ mũvango kana mũtaratara wayo piũ ũvana atĩa. Tũrarĩkĩrie gũgetha kahũa wa makiuga nĩ makoirete iva koguo nĩ mũvango wa kuoya bilioni 3 nĩ ciatengwa cia mũrĩmi wa kahũa iria agatetheka nacio no ũgakorwo nĩ mũvango wa paka na panya wa gũtica mũndũ kana kuonekana nĩ mari ũguo no ũndũ ũcio nĩ wavĩtũka na mbeca icio nĩ ciakua ciavirwo mwena wĩngĩ. Kuona arĩmi a kahũa makoretwo makĩvĩtũkĩra mathĩna karundo rĩu nĩ maũrĩtie thirikari ĩthondeke mawatho ta marĩa marĩ ũrĩmi wa manjani. Akorwo kwĩ watho ũngĩũka ũtetherie mũrĩmi wa kahũa avote kũgia mbeca atĩ minimum returns yake akoroga aina mbeca mbaro ũndũ ũcio no ũteithie mũrĩmi aina thĩna na ndaronekana ina mũndũ ũramũteithia no ivinda rĩrĩ thirikari ya rais Uhuru agakorwa nwende no atũtetheke nundu akakinyĩra vau akinyĩte na akinyitĩrĩra arĩmi tondũ nĩ mbiguĩte nĩ mwĩtani mĩcemanio Sagana na kũrĩa kwĩngĩ na akauga ku avewe ripoti no ũmũra ivone atĩ andũ arĩa maviecaga kũgu mũvire ripoti nĩ andũ a macamba manene ti athĩni aya marĩmaga kahũa. Kahũa karĩ kwĩrua ũkoragwo ũrĩ mwĩrĩgĩrĩro wa mũrĩmi na kũgunĩka kumana na maketha no na kũrĩ noguo arĩmi makoretwo makĩrĩra kuona matikoretwo makĩgunĩka na rĩu nĩ mwĩrĩgĩrĩro wao angĩkorwo thirikari nĩ ĩkũiga mĩtaratara na mawatho makinyanĩru thĩinĩ wa ũrĩmi na biacara ĩno no amagunĩke. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mungai.